Bũrũri wa Kenya nĩ wa kerĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika na wĩingĩ wa ndia iria nĩ 64 thutha wa bũrũri wa Uganda ũrĩa wĩ ndia 69. Nyingĩ cia ndia ici ikoragwo igĩtherera kana ciarahĩte mũtambũrũko-inĩ wa thĩ nyũmũ, no bũrũri nĩ ũrĩ ndia ingĩ cia mwanya iria cikoragwo irĩ maigũrũ ta Chala na Paradise. Mũtambũrũko na ũthaka wa iria rĩa Chala kaunti-inĩ ya Taita Taveta nĩ wa kwĩrahĩra na kwĩrĩkanaga rĩethondekire makĩria ma mĩaka 250 mĩhĩtũku thutha wa gũtuthũka mwaki kĩrĩma-inĩ. Ilikuwa ni mlima wenye mifugo mingi sana juu na miji mingi tu hapa juu. Basi alivyowatoa wale hapa ule mlima ukabomoka. Ndio unasikia panaitwa Crater Lake. Ule mlima ulibomoka na maji yakatoka. Tugekinyia iria-inĩ rĩrĩ rĩrĩa nĩ rĩa mũigana wa ĩka 345 kũrĩa rĩhakanĩte na bũrũri wa Tanzania na gũcemania na gĩkundi gĩkĩ kĩa Imbaria kĩrĩa kĩrutĩire kũrĩthaitĩra. Kina mama wana kazi zao wanafanya kuweka miti kwenye mifuko, hii miti tree nurseries kuweka kwenye mifuko. Pale tulikuwa tunaendeleza mambo ya mazingira na pia kuandaa nafasi ambao watu wakiingia pale wanakaa kwa vizuri. Wani wasije wakakaa kama wanataka kuteleza kuanguka nini, tunawatengenezea mazingira yawe sawa. Itanya rĩao nĩ kũramata na gũthondeka indo citiganĩte cia gũteithĩrĩria agendi gũkinya hũgũrũrũ-inĩ na ũhũthũ na gũkenera ũthaka ũyũ wa mwanya. Miradi ambayo tunataka kuongeza ni kama hivi kupata boat kwa ajili ya wageni wakija, kuna wengine wanapenda kutembea. So tunawatembeza na boat hadi mahali wanataka kufika. Iria rĩrĩ kuona rĩ mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania, utiganu nĩ ũronekana mwena wa Tanzania kũrĩa hoteli cia agendi nĩ njake. Tutaki mazingira yawe machafu. Na pia tunajitahidi, tunaanza mambo ya upanzi wa miti, tunataka kuwa na mizinga kwa ajili ya kuvuna asali na nini. Sasa hivi hata kimetuchangaza, maji yameongezeka mno. Kuna nyumba ilikuwa pale pembeni, sijui kama mmeiona, kanyumba kadogo. Kalikuwa mbali na maji hapa na kwenye kile kichaka. Leo simeona kamezama. Kuma Taita Taveta tugekinya kaunti-inĩ ya Marsabit kũrĩa gũkoragwo gũgĩkuruhanio na werũ, wagi wa maĩ na riũa rĩingĩ. No kaunti ĩno nĩ ya mwanya tondũ nĩkuo mũciĩ wa iria rĩa Paradise kĩrĩma-inĩ na mũtitũ wa Marsabit rĩrĩa rĩathondekekire makĩria ma mĩaka 7,000,000 mĩhĩtũku. Ningesema kama Kiborana wanaita Sokorotegudho. Sokorotegudho wakimaanisha eneo kubwa liko na maji. Ni kama kidimbwi kikubwa kiko na maji. Tuko na pia Sokorotediko ambayo pia ni elephant pool. Iria rĩrĩ rĩhana mbakũri rĩthiũngũkĩtwo nĩ mũtitũ mũtumanu ũrĩa wĩ nyamũ nyingĩ cia gĩthaka. Ndege wa aina mbalimbali, utaona ndovu akinywa maji jioni, nyati pia wako kwa wingi na pundamilia pia wako kwa wingi na hata wale wanyama wengine wadogo wadogo na ndege. Tiga gũkorwo arĩ kĩgucĩrĩrio kĩa agendi, iria rĩrĩ nĩ kĩhumo kĩa maĩ kũrĩ makiri ma andũ na mahiũ mao. Maji matamu yanapatikana kutoka kwa hii forest. Ukiangalia pande za nje maji yapo, lakini maji ni maji ya chumvi. Lakini maji matamu ambayo yanabubujika kutoka kwa msitu na mlima wa forest yanaweza afikia wananchi, kwamba kuhifadhi kwa huu msitu una umuhimu wa kuhifadhi maji. No kũringana na mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa rũnyanjara rũrũ, iria rĩrĩ rĩ ũgwati-inĩ wa kũhuka. Wakati ng'ombe wanaletwa kwa wingi, wanakula nyasi kwa wingi na wanaacha mahali ni kama ni pakavu. Tumeanza kuona kwa watu kuwa wameanza kuwa wengi, tumeanza kuona shida ya uchomaji wa makaa. Wafugaji tunajua kazi yao ni kutembea, wakifuga, wakikaa kwa muda sehemu fulani. Lakini tumeanza kuona watu ni kama wameanza kujenga manyumba ya kukaa kabisa. Kuna wakati tunaona kama Lake Paradise maji yanapungua kidogo. Tunaona pia elephant pool, ingawaje maji pale hayaishi, pia huwa yanapungua kidogo. Kĩrĩma gĩkĩ kĩa Marsabit gĩkoragwo na ndia ingĩ igĩrĩ na ningĩ nĩ mũciĩ wa njogu ĩrĩa yarĩ ngumo ta ndegwa ndũi, nĩ gũkorwo na mĩguongo mĩraihu mũno bũrũri-inĩ ĩrĩa yoĩkaine ta Ahmed. Mabaki yake yako hapa ndani ya forest. Kuna mahali alizikwa na ni mahali tunatumai kupahifadhi, ndio angalau wageni wanaweza kuja kupaona na kukumbuka. Ndia ingĩ ta ici cikoragwo kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Kenya, iria nĩ Alice, Rũtũndũ, Ellis na Michelson, na amwe a aikari nĩ makoretwo makĩũria icenjio marĩtwo ciĩtanio na andũ kana indo cia gũkũ bũrũri-inĩ. Ũgarũrũku wa rĩera na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie nĩ ũgwati kũrĩ ũthaka ta ũyũ, na gwĩ bata thirikari na Akenya manyitanĩre nĩguo kũũgitĩra.
Kameme TV tabarĩra ya marĩa matũrigicĩirie ngĩkũhe ũhoro Gĩtaũ, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.